Aikari aingĩ a icigo cia rũgongo rwa bũrũri wa Kenya makoragwo marĩ arĩithia a mahiũ kũrĩa makoragwo magĩthama gwetha nyeki nduru na maĩ ma mahiũ mao. Na rĩrĩa riũa rĩakana mũno, arĩithia aya nĩ mathiaga hathara nene kuona mahiũ nĩ maremagwo gwĩtiria ng'aragu ona thabarĩ nene ya gwetha maĩ. No rĩu amwe a arĩithia aya nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa kũhũthĩra maĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra irio ciao mũthenya nĩguo gwĩthema na mathĩna marĩa mamahobanagĩria rĩrĩa mahiũ mao maiywo kana makua. Pasture have depleted the animal bodies, they are growing week and week per day. This one will be an alternative for the community during this dry spell. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rũteithĩrĩirie harĩ mũbango ũyũ na kwa ihinda rĩrĩ arĩmi 203 nĩ magunĩkĩte kumana na magetha mao. We have 203 farmers, 147 are on drip line irrigation, and 56 we are assisting the other 56 with the seedlings and seeds. Hii kilimo ya wametuletea Red Cross watusaidia ubanda ya nyumbani chakula. Ũrĩmi ũyũ wahota gũtuĩka kĩhonia kĩa mathĩna marĩa arĩithia a mahiũ mahĩtũkagĩra, noho wahota gũteithĩrĩria hanene harĩ gũkinyanĩria kĩmwe kĩtuginya cia thirikari cia gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana. Wanjiru Meta, Inooro TV.